Good morning, geho katiro shini rwa kuniru wega, rwa jumatatu da kwerire, kendo kinenege ya kuroraga hedi shio the ni muoyo, na ogima wa mwere, agikoro wena isho shierere, wena maudumo, the maria magitumo, kinyanirie iloto shiaku koroge kinyanirie kiri ya wendaga kukoro ukihigia, mutorire ni uyo waku. Na hedi shio the head ugehigia, agikoro ni ukuyeda, na agikoro ni ukuroga maugatika kudhikiriria doari ya marenda kuona togegua. Maudumo, the magu kuwaga marakara tulagwire tutige, maudumo, the magu hanira ukuhanira na ihenya, na nigeda mutorire wa kuga thina mbere wega ni kireka ringi ya mutu ni miturire muturire mwega twina dagitari gesho wa boy wa better health ne hani getha gukoro agikuhe mwihoko na kwire kihonie kia maundu macio muthi uragerera kihonie kia mirimu cio muthi tugukoro tukereriria uhoro wa mirimu ya kugwatania na hii mirimu iyo ingikorwo ikihona kana ikihonia tia na ungikorwo githema tia no mbere daya dagitari yes. Good morning. Morning uhoro wa better health kwega muno ni kwega kabisa kayole kayo ni kwa kamuno bai eh na utina muthiani wa ngari ngi actually de syria ndo na jamu ikire nene ri ni ndo kwa kwa ho katene eh ndo kwa kamuno kiro 10 minutes kuma hali ya masiba ginya hata uni ndo rodi hedo 6:30 utima na jamu kuma kwega kuma gota kamuno tukashokia gatho ni ndo wa guka na ni ndo wa gukoro ugi ukira tene ni getha uke utwa ririe maundu maingi megi ugima wa mwiri no mbere daya ri ndu kiambi ugeithanie kamera na bemo ine ni getha makoro makimenya wewe yu wikaga ki na ni getha twabiririe. Thank you muno mwiroreri wa Kameme TV ni kile kwa kiega muno tuitania ni mwenye wao muthi maritwa mako etago dagitari gesho wa waboi kana dagitari wa riada show na nimeita kule tago better health kule wetago kayole masimba stage wakinya masimba hau ni kuona better health kudira kwa muthenya na weekend yako yari njega muno niguo na ngeithie muno ndo kayole tondu nimeitikirire hedu tene kwa nangu mujo ni na kayole kayole ni kudu withayo mwingi muno thaici ni gucia tukitogera kule it matura maria methayo kayore na be kudu kwega muno niguo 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 tumashokie gatho na hihi ni wirika kuinuka nyandarwa wiigwe maundu maria marathie na mbere ku nyandarwa ni nyinuka githia kuria ndi mutongoria niguo na kuria no menya no nginya tukigatha tumashokie mama guna thutha twa kumenya andu ituma rahinyiririo ha niguo twonde iwa makikaya muno kwina thina urathina na mbere ku nyandarwa na ndimenya tukona ndikana kutwa kurimirwo no atogoria ndi matiruga makwaria niguo na imetigete TV muno niguo eure dera de go dekagirwo ni ndungo haha kinjira tiriri ati kwa mwari agukiura ri kwa mukiri ri kuri last year kuri actually nyandarwa ri we have a big problem na tukina ati tiega ta gwito kuri agivivi turi mwishimi itu ta gukimunya na no ndimuri na gitiyo muno ageria ukionekaga ai kuonekaga ni getha kuonekaga ni thina wiku twakimenya ndure ri tushira ya tiriri kuhotwa mahotirwo ni maundu maya makiga makire mathiuke metetere ona mundu ugujokaria gatho ni mundu wakuria ndara gutwa mwishimi wakioni kioni ujo ya tristi nyandarwa no negeragia guko kaga ituro ria uikarite niguo ni tugukorwo tukimetha tugukorwo tukimetha ni tugukorwo tugietha speaker wa nyandarwa ni tugukorwo tugietha governor kimemia nigetha matuire mbeca icio ma milioni ma mbeca marora ri ni kura morite kia makana matiurite na makirega tu ihuriria tukaha tuge ni twaihuriria tuge uno gutwa cira mekite niguo riu ri ni thank you muno ni undu wa guka dagitari na ni thank you ni undu wa guka gukorwo ugitwira maundu umuthi tugukorwo tukiaririria mirimo ya kugwatania merimo yako watania ile itago communicable diseases kana infectious diseases infectious na kuma kuiletwa infection na infection ile hago ni organism idato ya bere tumita bacteria ya ketwa mita virus ya gata tuka mita fungi na tukira nya parasite hau hiyo hiyo sikola go si infection ile sidaga infections na tukia jeria kuwa horo wa infection shi gota na gira njira nyingi muno no rumone kanyamu gatabi ngoka ya kurugeya kurume wa keri no rumone ngui ugiye na infection wa gatatu no what no ikire ngwa ya mutumba igwa jigwetho wa gigo no kome na mundu ina STI akugwatie na ingi ona mundu no akorore wa korora uge virus icio wajirio nayo korora icio nicio jereiria muno muno ciwikaine cia go transmit infection kana communicable diseases. Tereto communicable ni kugatirire mirimu ige gwatanio. Tone kuri non communicable diseases. Non communicable ni mirimu yotage gwatanio. Yetu mita lifestyle diseases. Tashukari, pressure, yefafa, icho doge gwatio ni mudu. Niguo. No ida twenda kwali oral infectious diseases ile. Nicio mirimu ile ya mege muno enyitaga andu. Na mirimu wa mbere na kana ile ya mbere muno yo kaine muno ni ile ya one bacteria. Ile turaga ligitago na antibiotic kahinda karaya muno iyo niyo twitaga etirarehu ni those are bacteria infections na bacteria infection ni nyigere cikorago cicia kugwatanio muno muno thakame kuma he mudu ginhari uri ungi wa kere ni gwatanagio na body fluid na iwe ngene gwatanagio hedi andu monana
kimwiri icio nicio muno muno bacteria nicio nicio jira ile muno shikaga uria ida twari horo wa bacteria infection ile ilia common muno ni STI tondo ni kuri thina twitaga syphilis nigu wetago hema to mai kuone ile thoni muno mwa to mari mari to muno nani kiroko wetago syphilis ni kuri gonorrhea na ni kuri chlamydia those are the most common STIs ila shire hago ni bacteria hida turari ohoro wa STI ri ungimenya ati wena murimu riko no actually adu aingi makoragwo na mathina maya ri matieta ku differentiate thini wa mirimu mingi na nikio ukora kiri tagu misdiagnosis wakora mundu ri ni aturari gitagwo kindu kimwe na gitithiraga agatura miaka mingi murugwa ni dagitari thiete thibitari miaka ekuhinga miaka 5 digitagwo thina ogicokaga kindu kiambere ingenda ku advice mundu witu wa bei hida waigwa infection kana hida waigwa dalili ya infection yoyothe kindu kiambere guthi kuona dagitari uthimu tigo dikwerigita with the over the counter tetaka OTC over the counter drugs iyo thia kuwe daktari ndaigua jira yako ya ociari tahera gokira umai ig tahega tawa kare ongeciri agathia kero ihe meri ya ka captus ka green na kero kana ko thie wikire jira ni ociari ucio ni erigita mundu ucio werigita uri kare tondu ucio tumia ni antibiotic ile ona iko ena fungal infection siko ba kuhora nini aiwe daktari ni daktari kare kare wa heire ri thuthathi kuigire ithatu ri thina wako ni wathirire no ndaramenya atiriri mweri ugethira infection yaku ni cokire ni cokaga na urumu ingi muno tetwa jeria na kuga uhoro wa chlamydia chlamydia ndamwa ni bacteria infection na adu ingi matimiu ito na ni the most common ni common ukira syphilis na ukira gonorrhea no ndia bagiriria ina dalili ya bagiriria ukaigua ta hena gata ukaigua to gwithwa jira yo ciari muno muno ugacoka thuthathi kuigire gathira utanyute onaki ukathia thia na mbere ukanina mweri ukaigua hena discharge ra umai kana hena koge kumai ikihuwa na tari white creamish kana brown muno muno atumia he akagwa dagatai na gathina gakore na kore ati urudi rekire no ni karathirire gai karanga hedere thino wakinya utuge chronic disease thoro uthia wa batirite kuma thini wa vagina wa the cervix ine cervix to yoni ogingo ya jira ya mwana hede sia kinya cervix ine ri cyajagiria kuria kito inflammation inflammation ni kuriana wakora ngingo yaku ya jira ya mwana ri ni ritwo muno hedo irariyo ri ni gura kora ina kindu gitagwo brownish discharge kana giko kirauma kihuwa na thakame no ti thakame kiria wega igathi na mbere ithia batirite yakinya ginya nyugo-ini ya mwana ira twita ub kana uterus yakinya hau igacoka ikabata ginya mikia-ini yo ciari twita fallopian tube no menye ciko cikarete cia batite kuma mwana-ini hani ovary fallopian tube yakinya twita uterus hani cervix ni gigo iyo yakinya hare heta go the vagina dagitari no nyende kumenya atiriri riria mirimu ino yehiriria yathie yari ya nyugo ya mwana yari ya jira cio ciari macungiririo niki muno muno ni infertility atumia aige magiaga kwaga mwana atureta guthata tondu mutumia aina kana ka mbere na thaa ici ndagiaga kangi tondu agire ka mbere na ndaina thina agia infection ici ri akigia thina wa secondary infertility atataga second degree infertility tondu hede waigwa ni kurari yo ri ni inflammation iragia inflammation ri ni ta kironda kironda ku kiagia thini wa cervix ri mutumia atura uganda aturi nda yakienda na mugongo ni uratura na datiga kugo gutoro aturariraga mugongo na nduthiraga secondly ohanda akoraga tondu cervix na nraini nyayo ni arirwo ri ugo ni atwikire weak akigiritaga loose cervical os kana os ya cervix iko a loose ugo anyita ndari thutha wa mwana ucio gukinya gram cigana ona ri hari hakomeire tondu hena inflammation ni haregerete ri nda ikahinguka na mwana ucio akauma wakora muni agire habitual miscarriage kana nda ciumaga tu ate no akwira ni dagitari nda ciakwa ciumite ithano na citiga kuma undu ungi ung happen no if it create adhesions ido tauga ati ni kuri hari tona kironda kiagia ri ni tuge kironda kiagia thini wa mukia hari a fallopian tube ine hagi ya kindu gitagwo bump ha hona adhesions no miaka mukia ni kanini muno ugo mundu ucio mukia ucio wahinga na akwa ni dagitari de rode na bilateral tube blockage kana mikia yakwa ni ahinganire mikia e kuiga ha honire hagicokagia na wibo ndu ri ido ha hona hingo ciothe hena kindu scar tissues kona ona yana temu handu hatituika flat uwagagia na adhesion adhesion hiyo yagia nta bump ikaiga kamukia kau uwo mundu ucio niagia na tube blockage secondly no igwe ugwatini wa ectopic pregnancy kana ugienda ya mukia niki tondu hindi uhe na bump hiyo ni tikuga ati no ati gacego ka muthuri gatingihota kuingira hau no kaingire gacoke kanyitana na itubiria mutumia ri cieka conception ri ni cianeneha
ugu hali gafero wa kugerete ri stihota gucoka tondu ga implantation ikagwo thini wa uterus ugu deyo kaji kukurira hau na ni life threatening ugu mutumi ucio wina deyo no akwe tondu wa excessive bleeding na internal bleeding no nyende kumenya tiri dagitari kuri mici mingi muno ikoretwe igithuka kana andu makoro magiciraniria no nyende kumenya tiri utikanu wa mirimo yothe ya njira yociarire no nginya koro ni kuonana muona uthire wa nja wake hiko kana muonana kimwe ni misconception no tugire andu ni tagute ni kurigwo tuya ndu mora ni kwa umenyo tondu riri hira turago uhoro wa STI tishio infection sio the sia jira yo ciari ni kuri igitwetaga UTI ni sita urinary tract infection ni tuli candidiasis na yone tuge tuguthia he fango tondu twari thaci uhora bacteria hira twari uhoro wa UTI ri UTI ni kid ogyo the ke gira jira ine yaku ya urinary tract ni ka urethra ine kuma higo ureta bladder na urethra yote mitaka urinary tract haga infection yo sio theri hau nitoga murucho ni agea UTI kana urinary tract infection no reke ngikwire undu bwe munene ni ati andu aingi managea infection cia jira yo ciari to ni cikwanirie muno na muno muno cia tumia wakora urethra hari ri na wakora hari ya vagina ri na jira yo ciari hari ri urakora to cikwanirie muno infection ucio mehana na cigire na mutumia ya aji kuhiko ya UTI no udugi wa mayani ni siya nishiro ya tutumagira hida wala kutumina kiologi ya kia muigi ni ya kura kuhu ligi hene ya shiko na mai hali ya vili na hidi mai machi ume hau umenye adu ave ove na mithe bai ove adu mena mirimumi jina gura ni muno na mene infection ya STI si magigi muno hidi ya mudo ya tuga umana fango uge umana viral uge umana parasites uge umana bacterial infection hali avi kiologi ya kihali umenye kufrashed kuiganu tori hagu no koro ena detergent si utiri ngatha ciurage jams icio ciothe hedia wathi hari wagu ni kuhura na wigiri kimure no faciliri gaticio kara kato ya wara garati kaiganu wagu no kowe na ticio ya muhuko uthi uthambie basin iria wega ware ticio kuwe ukave mai macio ngatha hedia wathi kioro ono korigo guthi kahinda kanene mai mara batikagari ukurugira ukumijukira magi kumijukira tondu ita go splash magi splash makuhutie ona mai kuhutia jane ni wega ringi mahutia ringi ngothi yaku wajagiria kugia infection na haha niho mutumia yaku iraga atiriri turathire urakorwo wina chlamydia na ndagitaya wina chlamydia ni STI urarutire ku chlamydia we na ni STI ukumiruta riri akomu ndo uma kiro ini kiu au mana STI icio na wacoka wathi oho mai macio makurugira ri wajiriria gwithwa mutumia ucio ethwaga akajiria kuruta giko kiwana white kige kiwana iria imata ugia kakakura ni dagitari ni una nijikira padi kwa tumia mekira padi todwa infection na pelvic discharge iko kiu itakuwa cervical erosion hida cervix era erodire todwa bacterial activities re ukoraga giko kira umani kingi muno ugo mutumia no aigwe thoni muno toria kuga ginya take ngitika iko ginya magurini ugo ado ingi marizo ta gwikira padi na ni cihuraga ta mundu ina kahinda gake ka mweri ni cihuraga tondu ni erodire muno na hida erodire kende muno ni kikiuma ni mahira aige matira makiwa hehe na gokirauma hena gokirauma no matu ni mahira maumaga hinda twathi na mbere tukiaria uhoro wa bacteria ri hena ici twitaga gonoria nayo gonoria ri wega wayo ni ati umenyana ihenya haya turathi na mbere na kunyitanira na dagitari Geshoa Boy na rathi na mbere na gutwira mirimo iri gwatanagio na hihi ni nyenda gucokera maundu maria dagitari auga ati kuri andu kana mici mingi ikoragwo irwaritwo mirimo iyo na andu magakorwo magikuanira ingi nginye kagwa ingi nginya magatigana ni undu wa gukorwo na mirimo iyo yako gwatania na muno muno ni atwira ati to nginya mundu akorwo ni guthia rathire nja no ikorwo arathire kioro arakorwo akirugirwo ni mai mau kana arathi handu akaga wigiririku wotheru na mirimo iyo kakimunyita ni turenda gukorwo tukinyitanira nawe na thimu na nigetha ukorwo kirwo ugishokerio kiuria ni dagitari tuhurire namba guthimu kuhitukira namba iyo imaguru-ini ma TV yaku nigetha urie kiuria na nigetha dagitari akwire atiriri mirimu iyo uragerera kana thina ucio uragerera ri ni uriku na hihi ni gukorwo ngihoya muno muno ikereka ria mwico ri reke tutigagire andu aria marenda kugeithania na ikereka riri ria dagitari ri tugatigira andu aria mena murimu kana andu aria marenda kuria uhoro wa murimu nigetha makigunike tutigagikorwo tuki distract andu aria marenda gukorwo magiteithio ikereka ria mwico ni rikoragwo na ria ngeithi koguo no wetagirira ikereka ri uria mwisho na nigetha tugeterera andu aria mena mathina morie dagitari kiuria na nigetha makorwo makihona o twetereire thimu dagitari tugithie na mbere ndakoda gweta gonoria na ndauga atiriri ono koro ti infection injaga ri advantage yayo kana wegega wayo ukuranu na ira tugeta okira media ri ni ati ino ni raugaga ni dagitari twathie na mwiretu iyoi umuthi ni araji ni raigwe ta araji ni tondu kukuya kuraheiria atia
kuya kuni akora mudrume ushio au matairo ligera uma theni wa urethra kindu age ushio kina ruru ingi muno wake akoragwo ahete ta mundu ushio twa mai mahiu oh god na kuri atumia matura makuete gonoria na matiwa matiwe mutumia ushio ashinaga ndothe akora ni dagitari twathia na ngani arajina na anada waratibia chimoka makura dagitari ni tamenyo kunjekai tori dathi mudio ni kathina na ni ndwaga thiaga muthuru wako wa mbere ri ni andeire auge ndamushina tukiana girlfriend na boyfriend yake ri nake agwa ndiramushina aturaga amudagia ndu aturaga akuwete kogo muni mucio no wage kumukana no wage kumukana mucio no ture ekari atu acikuwete na akahota kugwatia ri angi no wende timurwa na wende na thina the same case applies to athuri na athuri infection issue the toxic STI ni athuri anini muno na tumete kiro 20% ya ndu aria makona infection mamenyaga ado ya mathobuka kwa infection ino githiftani atumia maturaga mathia thiftari kurigitwo na thuri yao mauga matingirigitwo matingenywa dawa nikio kiuria kiria gukoretwo ngenda gukuria tiriri no ukoro kimariria tiriri mutumia thiaga agathondekwa kirwo no nginya muthuri wake oke era muthuri akarega hihi wagereru wa guthondekwa inywere niki kana hihi kuri andu mauga ni ndiraigwo guo raigwo kogu ni ndu kandwarire maundu macio eke ngwire hinde uraigwo mundu ate mutumia waku ena infection tuge okone viral kana bacteria kana parasite kana fungi infection hiyo sio the head ya mudhuri anacho roto aigua atiriri mutumia waku ri ena mulimu wa mukingo ugo ona ura expect chances ni ate there are discordant couples no ni chances ni ate ona yewe naguo the same case applies to the other infections taru head ya mutumia waku ena chlamydia ena gonorrhea ena syphilis name them ni ate chances ni ate mudhuri enacho no hari atari aramenya ena infection undunge ukora wa advantage ya mudhuri ni ate urethra ya mudhuri ni daihu muno na ya mutumia nini hau ni ukora atumigire magia infection cha STI ni henya gukira athuri nake mutu ake mudhuri tondu ni akohota ringi arikia gukomani na mutumia agathi agathugumari no ateithia gutheria urethra ugo infections ni ukasi severe ta iria shima na mutumia no reke ngwire gutiri mutino muru ta infection cia kulika isturaji okagira ate mutumia ari ituria mbere ari gitutu ni 99 agirigitwo tuo 9 na isturaji 22k na mundu ucio no ari gitwo infection issue like na muthuru wake ndarigitago sikinya handu sigatuika chronic na infection chronic ni sikinya handu sigatuma nginya mundu agiathe na munyiginyigi muni agiathe na wahakita syphilis ituma nginya ni affect nginya brain ege affect munyiginyigi waku wakora mutumia it is very disabling kana itume nginya mundu atuike disabled nake muthuru wake akonda arigitwo ri agutwana thina ucio no athuri dalira imonaga nyingire ni ukoro ati thini wa scrotum kana thini wa matumbi ma muthuri hau no mundu andu ingi maiguwa ruo wake ri irethira ukoro ringi ugithika kahinda kanini kana mathugumo ukaigua ni marara ka muno guturwo ni nda ya kianda hinde ria muracemania na mutumia waku na gukorwo ringi ri andacio ni icokaga thi hingo ciothe infection cia na affect genital cia muthuri kana cia mutumia ona mutumia gya kitagwo female sexual arousal disorder ani atumia ni matura mauga ati ni ndagitari rienda cio riakwa ni athire thi ndagire heho ni ndikoragwo na bata na mutumia na muthuri wakwa nake muthuri aka affect the same problem kidi agya thi no yo na akere anda cio riakwa icokaga thi kana hinya wake wa muci wakorwo ndure ho toni agira na infection cha haya tugithina brand yo gukorwo gitwira kwi na infection igi nyingi kuri infection cia gothi kuri infection cia airborne kana hihi gukorwo na riera maundu ini ta mau infection na cio cia gothi iria mundu no nyita no nyitwo ni cio ni undu wa gwikiranira nguo ni iriku the most common ni reta acne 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 ni infection iria ya gothi yo ikaine muno ukora ngunda kwate ni ndagitari hena kamu kavi na kagothi gokete ya hoguwe na kambirie tari gothi racenjia rangi thaa ici gaciplendete muno kuonete ta ndirathi uguo ndina thina na ndiramia thina uyu wakwa niki na reke ngwire thina ucio uthia ukaigira nginya mugongo mundu ucio ugathii kurukite mwiri wothe mundu akagia manyegerera mahuana tari mapu tari mapu uguo na ndu ngimani bururi uguo tondu ndingikaga ya kanyakanya ni thaka muno ni hinya muno kunyimithitie yo riu ugakora mundu ucio mapu iria agite ri ndwagite ku describe ni mapu yanako na uria akoragwo aikarite thina ucio ni ugwatanagio ugigwatani atia ni tuge ringi ni wathi wagura nguo ya mtumba na nago cia mutuba ndirwa ni njaga utire nguo njaga actually ndi ne mujeru ni cia mutuba nguo cia mutuba ni njaga muno no hindi ya twaciikira twa basi huru na ciuru na disinfectant ni getha riri kuraga tunyamu tutu the tongi kwa tukure he infection ukora ati muni athi haria kuigeria nguo akamba akota iri mwana cio akaharukia nguo ege ya mutuba na ndande huritu au mahau athi akaiwa gwithoa na mwana mucho ka gingo ine na kuria gutha kwina folds mundu ucio athi na bena thina ucio ni akugwatia nginya mutumia
tondu mwathi handu moko bana mutumia wakure mwage contact ya gothire thina ucio uka wathi kwi mutumia ugathi uthiete nginya gwi ciana mundu wakure ni ndagitari gwakwa ni kuri thina uriko utura twithwaga ngothi nginya kuma kana kanini nginya ni ithuothe guti mota yethwa atumia aria nao mekiraga adawias kana nguo cia thini cia mutumba cia guo ni gukorwo okorwo no ngijo mekire ya guo ni gukorwo iyo ya guo ni kuridwo pio ni ku make sure gutire infection cia umana kuria cioka nginya gu Kenya wage infection hiyo tono Kenya tono ugi infection iyo mutumia akura ni ndagitari ri njoro ni yakwa mucibini ri nduraga njigua gwithwa gatagate gakwa ka maguru ri nduraga njigua kurara ku thiku cio andu bataku na ironda cirauma cirauma ku tono wathie ukigirira imeri mwege ya ngothi kubana mauta leke tu ethimu ni nigetha tuigwe mu arauga ti hello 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 turari na ku mwe na uriku Ya agesi. Yo. Aje na mwangi kuma na ikuru. Na ikuru ni kwega mwangi. Aiguni kwega mwanda mura mena ta gitari. Niguo niguo. Mutikiro kwega. Twikuo wega tukashokeria ngai ngatho. Nega mone ndere ndire uri. Eh. Ndati na gitari kugwe toro amuri mwa ngothi. Niguo. Ndari na muri mwa ngothi. Mhm. Oto gwa raugai. Mhm. Na ogithere mamu no. Mhm. Ogituka chronic. Mhm. Ginya okiria ndwara. Mhm. Chamoko. Mhm. Ginywa dawa kaida karibu muno. Niguo. Imwe kihona. Mhm. Imwe kiraga. Niguo. Riuri. Mhm. Ego dawa kulia lageta wose so toni da kere ginya gitigana cio. Niguo. Oh, who is the way forward? Ni egukwira tondu na ni okaga Naikuru na ndireciria ni okaga ni ugathira. Naikuru. Ni ndo gondo ni Naikuru. Eh, ni Naikuru. Ni egutwira no mbere da yareke twambe tukoro agitwira egwikatia. Getwethi mwingi hello hello joki yes ongeki oro aku kaire tugaitu nitega muno yoyo dagitari eh oro dagitari nikwega muno adaga kwethia kirire oria ukikoro kwethia ruo ukirekereria guthumai niguo oria to mutopi ukaithia ruo niguo doga corona kitro twaga aha vena nedi Ni egukwira ni tie gutwira thaici. Ni twa mushopio tio kia jao kere kere. Ni egutwira. Sawa sawa. Thank you. Ni kibe wega. Onawe. Thank you. Thank you. Getwe di mwige. Hello. Hello. Shiko. Eh. Uhoro waku. Tumoro. Yoyo dagitari mutikiarie nake. Kudao kuria daina infection ni. Ehe. Arafu ya kunita da. Ehe. Gisoka gimenita. Ehe. Na riu ni ndirona discharge. Ndani toria renda kuga. Ndani takiuria geshko. Kitu ithimo imwe ya mwisho na nigetha tukoro tukirikiriria shuria. Hello. Hello. Hi. Hi, mimi naitwa Jane kutoka Kayole. Niko wega Kayole Jane. Eh, niko wega riu guragia tiriri. Ehe. Kwena giko giki kiumaga before mudo ajetie the period siukite 1 week before gitogo dagitari roiga kiu kia brownie ehe giko kiumaga kia brownie siuguo niguo eh before mudo ajetie the period nedranyita riu ndirodia nayo no ikoro ni infection kana ni ati dagitari ajokerie tafadhali ni egutwira jini tidia thayo no geithanie Kayole okay thank you Ekato koro tugithie na mbere twambere tucokerie mwagi Naikuru rucio ni ugagithie gatinda kuya kanisho rucio Naikuru hare abo mucokerie tugukoro tukiugo horocio Mr Mwangi no ndimwire undu wa mbere infection issue the chigia koro cia identify eto ni thina uriku irehetwo ni ki ndukahona Ate rucio ugothie uyocia parasite uthie uyocia fango uthie uyocia bacteria uthie uyocia viral ugutura unywa dawa miaka yothe Tondu mathire maramenya kihumo gi. Wagu nko utanamba kunywa dawa nemwe. Na ikyo tuga kwa better health. Kindu kia mbere dagitari akuona aba ukuri recommend wigire ku laboratory. Niguo. Wabe uthimu okoni sample to kuoya kuma kuruwe. No tuoe ngothi, no tuoe thakame, no tuoe mathugumo, no tuoe kioro, no tuoe kiritaga spectrum, no tuoe indo nyingi muno. Tugathondekwa matuhu. Ndugato ungituhukirwo dagitari ya mbere. Higo ciothe. Umenye ungitera ikinyaha ugithi Kayole. Woya Westrand. Ndwa kinya Kayole. Ndugathie. Ugutrothia na kwetha akaro. Nomenya uri wathi no guthia urite makiria. Niguo. Ugu hinde ciothe unga utarauma town ri. Aiko wathi Kayole aboikare town. Wabe wiciria tiriri. Hari urathie ni wagireire.
infection yo athonde kure ni yagirire tondu no kure ethino cina guri ethino go bathira magothi ri ni mamitheba meingi muno na atana ba ku identify ni uriku ndakabe kunywa dawa ona iriku ni uraigwa thino cio ni muru muno tondu arire nginya ndwara ukuri ndwara angi mariago nginya iromo iria nginya maitho iria matu iria handu hothe hena folds ili ya kudungu wote kuku gigo ini, ikari ya jegeke, ikari ya dewanyodo, uti hadu, ilagiri ya ginyadora siya mago, sika kuna tasi getuweka. Oh Lord. Kiyoriki uke generere dagitaria, ori ya tiriri, akoreto keigua, are kia godugu makaigua ruo, na madugu mori mwema ya korona todoti tuwa taka. Ugushio ni mori mori. Wabere agu nukume nya tiriri, kiduki ya bere nwa kona UTI, na nwa kona STI. E UTI, ha opening ya urethra, hai korona cracks, kana hai kuhena information, mudo abiria dagi guaruo. No akire ikia toa ni haa clerk hile. Madhugu mashu mena shube. Maka mulalaka. Oh, hidanita. Hau haa kila akire, haka utakaka bleed. Nilo ya tuweta kaa daisuria. Daisuria ni kuigua ruo, hedeo, wadhuguma. Na kuya gema kiigua ruo, bele, makia abiria. Kwa hivu, madhugu maa ikauma. Mare gile vinae, no maume akakone ya relax. Na vinao shio gavira. Na nwa kuwelele geo na burada, madhugu mamuhika muno, burada yake dagenda mudo kumuhutia. Onabaa kuhola mshifi, wakauma wana kuweta mshifi, harirax. Todu hena information ni kule ya dhini. Ugu ahinya na hena madhugumo, akaigua malala muno muno muno. Na kuya gemage ya dhino, getu itoka dispari unia. Ati maikoma na mudhugu wake, akaigua ruo, na hali ikia, akabreed. Ugu ono ekone STI, kana ekone UTI. But, bottom line, abe adhimo, atana baku nywa dawa oyo ove. Niko. Todo ora ajira daka kinyakuri ya dhiyaga. Niko. Na keo ki ori ya terere, kikokiria kiumaga, ni utanona period. Muka hidaga kukamwe. It is as simple as this. Hedere, ono nakahidaga kukamwe lini, what happens? Niki kia hali na abele. Ni vigo siyaku, siya edometrium, siya edometrium. Edometrium ni lining ya uterus, niyo emo mokaga. Eibaga ya taile conception, how korona kido, kila kila fatra izuole, ti tubiri umaga, ado igimeshege ni tubiri umaga. No ni hivigo yoshi momokaga. Sia momokali, hena kemiko ya sitawo anticoagulant. Toro chikora kwa si solid, sa itilio anticoagulant, sika dairitu shika tuweka ke? Shika tuweka dhakame. Hedi ya kila umabaya ni kurani ya tirele, wawata okorona inigisi ya kule, kwena layer, kwena plaque, layer, igoro wa endometrium, todo waligwa gita infection. Ogu ekwa baguza kuma eyo ya igoro, ya be yume bere, na mwono mwuma adhiko idhatu bere ya period, kuma hauka ya period, na agema ya period shinaru uru igemono. Ogu wabere ago ni kwa baku identify kane, ya leze na owoze, na ugenu wa uri ya terele, gugethima hati ya zini wa uterus, niko leke itako pelvic ultrasound, no huro bisha zini wa dayaku, to identify neke, na ngino ukele other simple test, dagitari ageka, nigatha identify zina usho ni uriku, to the most important thing, Haya, turathi na mbere na kunyitanira na dagitari Gesho wa Wabui wa Better Health na turathi na mbere na gucokia ciuria ngiciragia kiuria kiu kingi kia mwisho. Eketobe tuwe ndumiriri nguhi cia ciuria iria andu maroria na nigetha tumenye atiriri thina ucio winaguo ugukorwo ugithondekwo atia. Twambiriria na Facebook tukona mundu gwitwo Peter Kimani. Ni kuri andu karia ya murimu wa mukingo. Ni kuri andu karia ya murimu wa mukingo tondu ni kuri andu makomaga na andu mena mukingo no matigeaga. Ni mundu gwitwo Peter Kimani aroria uhoro wa andu a karia ya mukingo. Mudo gwitwo Charles akiuga wangĩcitoria ndagĩtarĩ kana nĩ kũrĩ mũrimũ wa testis ũgwatanagio nĩ gwanyita kĩũria kĩa ndagĩtarĩ na hihi tũcokererie na ciũria igĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hĩndĩ tũraria ũhoro wa mũrimũ wa mũkingo na karias aguo rĩ mũno mũno karia nĩ harĩa ũkoragwo mũndũ na mũno kũrĩ andũ metagwo discordant couples atĩ mũthuri waku nĩ arĩ na wee ndũrĩ kana mũtumia waku nĩ arĩ na wee ndũrĩ. No ũkoraga mũndũ ũcio nĩ vice versa ti ũguo ũyũ arauga atĩ akomaga andũ menaguo makaga kũgĩa nĩ makomaga na andũ makamagwatia no we ndagoragwo naguo wathimũ agathiĩ na andũ aingĩ akĩgwatagia no we ndarĩ agĩa AIDS atũraga ekaria naya nĩ gũkĩrĩ thĩna ũcio ũyũ ũngĩ akĩũria kĩũria gĩake ũria atĩrĩrĩ kana nĩ kũrĩ infection cia testis ciĩtagwo inflammation ĩtagwo testitis. Testitis kana ochitis. Testitis ile ni hedelea. Actually from the word testis. Niyo testitis. Ugu hedelea wage infections. Shia. Jira yaku yoshia li muno muno ye mudhuri. Sigila ya dhini wa urethra. Shika vikamu kene getako vast difference. Shiki wa ginhari ya dhini wa testis. Mkaga inflammation. Legeno uge mokia oku iba.
the atita varicocele na kana ukagia ruo ruingi muno rugia thini wa mbegu cio cia muthuri na muno muno andu ngimaigua ruo ruo hederia marathi na mutumia wake akora mucio ni age na inflammation yo na no agwatie mutumia nake mutumia age thini na ta mathugo boni twitaga urethritis na hedera rego itis test itis tetitis icio ni kuga ni inflammation kana infections kore mudu waria kiuria ni henda kiririkana mwiri tu ugatiriri ato arare na infection akihona na riu ni arago na dagwataga dagwa dagiaga nda ni agite nda no ni arona ni nashoka ena discharge wa bere mathina macio ma infection ri ena bathi munothoni yo hirenda ndo ingi magia infection ni magia thina muno waku handa tondu to kuga tuna mekia ni kuhingana ona ph yo ni cenjagia pH hema hema kwa me kana fluid kwa kwa thini wa vagina ili kuwa gape go cia muthuri na ni na no ginya kwa ina environment njega iko ya acidic yuraga gape go cia muthuri akirigito pH gicoka thi akiota conceive that ara conceive ile ena discharge shirauma na muno muno andu ya magia discharge shirauma thutha wa kuhenda shiko si candidiasis candidiasis ni fungal infection ile hawa ni fungal tuta candida albicans hede hale heri igiraga thini wa ya mutumia na TSTI ndio ti yako gwatanio tondu hormone cia kuni cia cenjia ri na mutumia ni agia rugari muingi muno ri umenye hede rugari wa ingi hari fango sitika advantage shika multiply na cio bacteria sikanyiha cianyi actually mudo akora na bacteria healthy na fungal healthy shika kedo to check and balances utiga ile gestine ngi hokre ile ngi no hede hormone cia cenjia ri fango niko multiply si multiply aga sika dominate that area na mutumia kaji kuruta kedo kihuwa na iria imata akwiraga ni dagitari ni njiguwa kamwithwa ai na ni nduta discharge ehuwa na iria imata na twathina muthuri wakwa ni anjiraga atiriri hena particles ona sihuwa na makumburu ma iria imata cirauma ku cirauma ku fango infection isho wena sio na uduria mwega ri ni ati fango infection ni ukurigito na ije magia ciana hothe no ciogathira na hede yo wena ndo no rigito cigathira no agigo ni kwamba kumenya ati de yako ni STI agigo ni gothi thibitari eh todo iko ni STI na iko ni gonoria kana syphilis no ika affect mwana nigo ika affect mwana na njire no dikanirwo na twana turiraga maitho makaruta matongo ndo kanona ciana cigiaga lashes guko gigoini ginya situne hage shutaga ido shiwana parcels tare mahira handu hothe hena food wa mwana ucio akora food cio the cia mwana ginya uko maguruini uko cieloini handu hothe hena food akora mwana ucio atine aruta mahira kana mwana ucio ni arethwa kana ngothi yake ni athurika ndune ni kwa kurigitwa infection ari nacio hindire ari nda ya mamu wao uguo mutumio ucio abe athimu arigitwo na ndu marigitagwo ginya mari aritu uguo ndakagia thina na mwana wake akorwo esif wow ekorekereria turarekereria dagitari maundu macio mothe wandiriria ri dukimaririria guo kuhenigetha tukoro tukirekereria tuge summarize tuga atiriri tukiambiriria twaria uhoro wa STI tuka tuga uhoro wa UTI candidiasis na tuga thina wa ngothi na mathina ma ngothi ni topic tuga kwaririria tondu it's a ngothi niyo part ya mwiri ya nene muno uguo niyo e mathina maria maingi muno higo cio the wagi aga pimples kabatata ila tumishitaga wats na wats togeto ginya cigie thini wa genitals icio ciko muno mosko ci viral ni cigie aguko batato thio maithoini guko gingoini dwaraini andu magia mathena guko infect dikari ona mudu gya ngio ni mutashitaga ngio gwitu kunu ka guko na icio mosho mothe ni mathena ma ngothi ugo mathena ma ngothi tuka tumethere time tuka tuma discuss wega to topic inene but most importantly toga guthimu ni kuo wifata muno ya mathina mothe tondu hindi wathie we na infection ya candidiasis waheo antibiotic candidiasis ya kudigathira hindi wako we na thina wa viral hindi wagi indo dawu ya shiwa na cauliflower shikuraga thini wa genitals ile dawu gire andu igimuga ni ndagitari ndirakura tunyama gakuo kaingi thini wa njira yakwa ya ociari kana ile twitaga janene mathina macio mothe no ginya urithimwo u differentiate thina na ale meka kitago oral sex ale meka anal sex aikowe mutumia wi muthuri ngothi yaku araudio ano opening kana njira yaku ya kioro nirona hena tuindo turamera wagu ni kwamba kumenya atiriri kana wewe unagita infections kana nje mushako piles kana hemorrhoids wow thank you muno dagitari nyinashiko wala net ni araigwa wega na ni mukonana nake rucio rucio gatida ko nyinashiko ni gatida kwa nyirucio maru atwa ugire muri bucio ukoragwo witagwa atia rheumatism ni witagwo rheumatoid arthritis ile ile hago ni antibody cia mwiri waku shikaho immune system igatuma antibody cithie ci hurane na thinokio yatitaga synovium synovium ni yotaga grease
grithi ile wonaga githi wonaga guide wonaga ne kira go greasing ona malwaitho makona kita go synovium kana athinokio ru hedere antibodies yo kachia rwana na synovium yo ri niguo mundu cheja giko ibashka in frame ko go ti ti mundu ti ti sio the theta go ni murimu shwe tago iria na nyama kana ni murimu wa iria ri ni mitheba miki murimu wa iria ri ni brucellosis brucellosis ni malaria nta malaria ni fever not with fever kana malaria kana kitu taki wogo but ni kuri gout ni kuri rheumatoid arthritis na ni kuri osteoarthritis ni kuri traumatic arthritis hizo no arthritis no me da arthritis na nimeli mweke ligeta kwa hona wai na shiko kuri ya kuri ya neti ri tosema ina rushi wale ya Naikuru town condition condition ya kugira mudi ni condition ya gele no na home stage wo ni mudi gitu ya hemo kwa ta condition hotel au ni ho gati da rushi gari na ndo Naikuru na mayoke tumathime tumahe dawa Eona eni oke actually na mwagi oke ndo mathi abe athimo thino cio wa ngothi tumenya gaki mutethia njoke jere ando the akayole na Nairobi ni ngora gukure hado tho kayole Masimba stage tho better health na better health Masimba ri tho higo cio the mad ginya kiumia uguo no ngiuka higo cio the ni kugwa ndagitari ngicowa boy